moja tulisikia yani mlio, yani ni kama mtu anabiaka yani majani chai. Jina wanaitwa Mukiki. Mimi ndio nimenaambia saa hii ati agwa alikufa. Wari muthenya aikari ya matura ma Gathaithi na Kiaruhio mwena wa Mathira kaunti-ini ya Nyeri matakariganirwo muturire-ini wao. Itura riakoretwo riri na thayu na rihoreru kuona aikari ni arimi a indo ngurani thengia gukorwo makihanda macani. Muthenya uria matharikirwo ni arumiriri aria gutuikaga mari ya gikundi gitari gitikirie kia Mungiki na gutiga andu 29 makuite na angĩ makihonia nguraro, undu uria wacenjire itura riri na kuricokia thutha hanene. Na kwa ihinda ria miaka 10 kuma tharikira ino yekika, no kuri aikari aya ni ta irekikire kiumia kihituku. Guku ni muciĩ kwa Esther Wangui Mathenge kuria tharikira ino yambĩrĩirie. Wangui akiririkana muthenya ucio taira, Wangui akiuga okĩririo nĩ mũkayũrũko mũnene na tha ucio dirisha cia nyũmba yake ikĩambĩrĩria kũhũrwo na mahiga. Mahambire magĩtemanga magĩtinangia aya, matinangia aya rĩ mathira rĩ agĩcoka magĩthi kũrĩa magĩtinangia ũcio ũngĩ, matinangia ũcio ũngĩ rĩu magĩũka gwakwa magitinangia ĩno ya mũciĩ rĩu makĩingĩra. Ũmwe akiuga atĩrĩ nĩtũmũnyi agĩũka na gĩcũi kĩa nyũmba ici rĩu. Ũmwe agoka na gĩcũi akĩrwo tiga kũmũcinĩra. No ũndũ wa mwanya nyanake iria ciatabanagia tharĩkĩra ĩno itiamũhutirie otiga kũmwĩra acoke nyũmba na ndakaume rĩngĩ. Manjire mama tũtikũingĩra nyũmba ĩyo yaku, no nĩmareka, no nĩmahũrie icio nĩithirire. Rĩu gũka ũngĩ umĩte na gũkũ agĩũka na gĩcũi kĩa agwatĩtie acine riko na acina nginya thitima ciothe cieka atĩ. Arĩa angĩ makĩmwĩra niĩ ndiĩteteire makiuga kũmũcinĩra mũcinĩra nyũmba ĩkĩte atĩa, tũkwenda gwa andũ arĩa acio twĩkire atĩa, wĩra twaruta nĩtũrutire. Gikundi gĩkĩ gĩabangĩte kũraga anake na athuri itũra-inĩ rĩrĩ, amwe oro makinya manini turacemania na Margaret Werũ ũrĩa mũthuriwe hamwe na ithe moragirwo ũtukũ ũcio. Agatũtwara harĩa mũthuriwe na ithe mathikirwo, ũndũ ũrĩa nginyagia ũmũthĩ ũkoragwo ũkĩmũthumbũra ngoro aririkana ũrĩa matũngire gĩkuũ kĩao. Mũthuri wakwa nĩ gwĩtwo etirwo na niĩ mwenyewe nĩ ndaumire ndĩ wa mbere mũrango-inĩ ngĩhingũra, ndoima arĩa mamwĩtaga manjĩrire we mama siwe tunataka, ngĩmera nĩ ndinoka harĩ inyuĩ, mũthuri nĩ kuma aroima. Kuma hau nĩ mũthuri akiuma magĩũka magĩta baba na makĩethi. Kuma hau twaiguagwo makĩaria bara magĩthiĩ magĩtanaga. Thutha ũcio nĩrĩo twacokire kuona mwaki na tũkĩigua andũ magĩthara. Koguo tũtiamenyire ũrĩa gwathire ũtukũ ũcio, tũngĩruta atĩ wĩira tuge ũrĩa gwathire na mbere, tondũ ithuĩ twakorire mĩĩrĩ. Margaret akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũtũmĩte akorwo na mũtũrĩre mũritũ kuona mateithanagia na mũthuriwe maũndũ ngũrani ma mũciĩ wao. Feeling ya wendo wa mũthuri waku, tondũ mũtũrĩre wĩ wiki ti mũthaka, na rĩmwe nĩ ũkiraga wa ndoka na haha rĩmwe ngeciria ũhoro wake ngona rĩu angĩtũraga ho tũngĩrĩ hanene tũngĩkĩte maũndũ iciranĩro iria ciothe twatũraga twĩranagĩra nona nĩ tũngĩhingĩtie. Koguo nĩ ngoragwo na ruo rwa ngoro nĩ kũmenya nĩ andigire tondũ nĩ tũngĩteithanagia nake na mũtũrĩre ũngĩkorwo wĩ mũhũthũ. James Mũrĩmi Mũriũki ũrĩa wahonokire ciarera kuona ndaiguaga wega na akĩremwo nĩ kuma nyũmba yetwo nĩ andũ atoĩ. No na kũhana ũguo mũriũ wake Samuel Maina ũrĩa warĩ ihinda rĩu na mĩaka 24 ndahonokire tharĩkĩra ĩyo. Hĩndĩ ĩno maratuĩka nyũmba nĩ racinwo, nĩrĩo andũ marateme ngũ, andũ maigua mũkaũrũrũko, na nginyagia ũmũthĩ ũyũ nĩ ndirikana ngeciria ũhoro wa ũrĩa kwahanaga atĩ mwana wakwa nĩ orire na ti mũrimũ watũmire atuĩke atĩ nĩ ora,
kana nĩ akua nĩ kĩũndũ gĩokire tũtabangĩte. Kũringana na mũtumia wake Alice Mũriũko mũrĩmi, akĩririkana ihinda rĩa mũico ũrĩa marĩanĩire na mũriũ ihinda rĩa mũthia, marĩ na mwĩhoko nĩ makonana kĩroko gwakĩa. Gĩthaa gĩa kĩhwainĩ ũguo rĩ, nĩokire akĩngorwo handũ haha mũgũnda ũguo ngĩtua nyeni, agĩũka arĩ na kagombe gake arĩithagia, no ũrĩa anake mambagĩria gwĩkũria na tũmaũndũ, akĩnjũria mami kagombe gaka ngũtuĩra kũ? Ngĩmuonia harĩa agũtuĩra gathara ka ng'ombe. Akĩnjũria tondũ atua nyeni kaĩ arĩ mũkimo gũkima. Ngĩmwĩra ĩĩ ndĩrenda gũkima kamũkimo ĩ. Akĩnjĩra wona wakima kamũkimo rĩ, ona ithuĩ tũkũrĩa mũkimo. Karĩkia gũkima kamũkimo nĩ mokire TV-inĩ gũkũ nyũmba nene. Na ngĩkima kamũkimo na tũkĩrĩa, makĩona lesson iria monaga, na gũkinya ihinda rĩa gũtuĩka rĩu no tũtigane o mũndũ athiĩ gwake agakome. Tharĩkĩra ĩno ĩgĩtiga mĩciĩ mĩingĩ ĩtarĩ na athuri, kuona nĩo aingĩ moragirwo ũndũ ũrĩa rĩu mũrigo wa ũreri wa ciana ũtigĩirwo atumia. Mary Nyawĩra wa Werũ nĩ ũmwe wa arĩa matigĩtwo ũreri-inĩ wa ciana ciao, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ nditi kũrĩ o kuona ciakoretwo ciacoka thukuru. Ciana ciakwa nginya kau karĩ tiga kau kanini rĩ, kau kangĩ rĩ, gatindaga akĩnjũria kĩũria atĩ mamu, kaĩ we utakoraga nduka ya nyama ĩrĩ hingũre? We ndũmenyaga nduka ya nyama kũrĩa ĩkoragwo tondũ dadi wao okaga na gakuota every day. Kũhinda rĩgũkinya gakwĩre mamu nĩndĩrenda gũthiĩ tua, mamu nĩndĩrenda kĩna, ngakera geterere ndona nĩngũkarĩhĩra. Koguo ihinda ta rĩu nĩrĩo ngiraga ngona mbica ya mũthuri, ngona rĩu angĩrĩho ingĩamwĩra ũũ, nje ndĩna cigana ũna, tũgwetha cigana ũna. Koguo rĩu hau nĩho nginyaga ngona at least andũ aya nĩ manjĩkire kaũndũ gatarĩ kega, aya moire muoyo wa mũthuri wakwa, nĩ mekire ũndũ ũtarĩ mwega. Tharĩkĩra ĩno ĩkĩhukia iroto na cioneki cia aikari aya, kuona rĩngĩ itũra rĩrĩ nĩ rĩngĩkinyũkĩtie ikinya harĩ ũthii wa na mbere. Nĩ mbica matangĩhota gũtarĩria, na hĩndĩ ĩrĩa meyumĩria kũmiumbũra ĩkoragwo arĩ ruo na maithori ngoro-inĩ marĩ na ciũria nyingĩ mangĩyũria, hihi arĩa matabanĩire gĩko gĩkĩ marĩ na wendi ũrĩkũ? Nĩ ũkũigua ruo, wa imagine watara tiga nĩwe maũndũ maya mahanĩkire matiangĩahanĩkire. Koguo nĩ ngoragwo na ruo, ona njugĩte nĩ ndamarekera, hĩndĩ ĩyo nĩ rurumũkagwo nĩ ruo, ngoria rĩu ona ndamarekeire nao mũtũrĩre wao no ũrathiĩ na mbere na wakwa mũthuri nĩ agĩhurũkire. Koguo nĩ nginyaga handũ ona ugĩte nĩ ũmareke, no nĩ njĩraga Ngai andeithie, to tene ndiaragĩria mũndũ ndaigua akĩgwetererwo nĩ arĩ igongona-inĩ rĩrĩa akũraga andũ aitũ, nĩ ndaigua hinya kũmageithia ona ndĩmũĩ. Aikari marĩ na makaya kuona thengia wa thirikari kuga nĩ gũtigĩrĩra kĩhoto kĩa arĩa moragirwo nĩ kĩonekana. Ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ cira ũcio nĩ wateanĩirio, kuona arĩa othe manyitirwo nĩ marekereirio. Gĩcoka gũgĩtuĩka atĩ andũ arĩa marakuĩrĩirwo nĩ andũ ao rĩ, thirikari nĩ ĩkuoya ikinya rĩa kũmateithia, nĩ rĩkũmateithia. Akorwo wĩna mwana ũrathoma, mwana ũcio waku kĩrathi kĩrĩa akinyĩte, thirikari nĩ ĩgũthomithia o nginya arĩkie cukuru. Aya matarĩ na ciana marathomithia nĩ megwĩcirithio nĩ thirikari ũrĩa megwĩkwo. Ithuĩ reke ngwĩre kumania na hau gũtirĩ ũndũ wa thirikari ũngĩ twacokire kuona kana kũigua. Na kuongerera ruo makĩria nĩ atĩ arĩa matabanirie gĩko gĩkĩ maumĩte itũra-inĩ rĩrĩ, amwe magĩthama na amwe nginyagia ũmũthĩ aikari nĩ mamoĩ na maikaranagia nao. Gwatuĩkaga itũra rĩrĩa rĩrĩ andũ acia Mũngiki rĩ, andũ arĩa moka gwĩtana rĩ, arĩa a Kĩrĩnyaga rĩ, no nginya ene itũra rĩu makorwo ho, andũ arĩa magĩthiĩ gwĩka atĩa, magĩthiĩ gũkorwo arĩa Mũngiki. Koguo metirwo nĩ andũ aitũ a itũra. Ũndũ ũyũ ũgĩkĩra mũingĩ wa gũkũ guoya, amuona namba ya arũme matũra-inĩ maya nĩ nini. Tondũ itu wa mbere rĩ, itũra rĩtikarĩka nĩ guoya, tondũ ona tanja tũtioimaga. Ona ũngĩrora anake arĩa aingĩ, ona mũndũ auma cukuru rĩ, ndaigua atangĩikara gũkũ.
Aikari makiuga maundu maingi itũra-inĩ rĩrĩ nĩ macokire thĩ na gĩkĩro kĩnene, ũndũ ũrĩa ũtarĩ wacenjia nginyagia ũmũthĩ. Ũngĩrora rĩu ta taũni ĩno ũrĩa igana ti taũni nini ũguo, no rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo incident ĩyo nĩ yokire rĩ, na hĩndĩ ĩyo nĩyo thoko ĩno yakoretwo yakwo, rĩu ũrĩa angĩ-attract andũ nona rĩu ningĩ nĩ morire, koguo investment yagĩire. Nginyagia ũmũthĩ gũtirĩ mũrũgamĩrĩri wa thirikari mwena ũyũ wendaga kwarĩrĩria ndeto ĩno, kuona igeria ritũ rĩa kwenda kũmenya maũndũ makinyire ha ĩraringire ihiga kũrĩa gũtirĩ abitha wa thirikari ũrendaga kwaria na ithuĩ. Thengia wa thayũ gũcoka itũra-inĩ rĩrĩ, aikari nĩ maikarĩte maguoyohetio, kĩrĩro kĩao kĩrĩ nĩrĩ makona kĩhoto kĩa endwa ao. Kirĩte ũguo tondũ nona andũ nĩ mamaka na mĩĩrĩ yaraganĩte barabara, koguo andũ nĩ tweyũragia ciũria nyingĩ tũkeyũria kaĩ gũthiĩte atĩa. Na nĩ twahotire gũkiumia mũndũ agathiĩ gwetha mũndũ wake kana nĩ ekũmuona. Harĩa mũndũ onera mũndũ wake agakiumania na gũgĩcoka mũciĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩakĩhotire. Nĩ mangĩagĩire na rĩciria rĩa gũtwĩciria ũrĩa mangĩtũteithia, engwe matũgirie maithori maya tũrĩrĩte kana marĩa twarĩrire. Rĩu nĩ twĩcokagia tũkũria atĩrĩrĩ, kaĩ ithuĩ-rĩ tũngĩteithio nĩa? Kaĩ tũngĩkaĩra aũ matũteithie angĩkorwo thĩna ta ũcio witũ ndwonirwo? Kũrĩ aikari a itũra rĩrĩ nĩ ruo na maithori na mbica ya mĩaka 10 mĩhĩtũku ndĩrauma meciria-inĩ mao, o magĩetagĩra atĩ mũthenya ũmwe kĩhoto kĩao nĩ gĩkonekana. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ itũra-inĩ rĩa Gathaithi, Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.